Grande si non amo dorati chi arico. Ate nimpe platform. Fanya challenge ya narcissist. Eno emoge numia taiti. Eno emoge numia taiti gai. Gai. They get ready to head there. Nura da mudo. Awesome. Akitupe kidogo. Akora igerumio ta bozo. Taru itarega go trendithio ngaiva ige trendithio ma. Ano ere guthaisi uguo. Ta sini magete sai we. Ige mahe sai wa muthenya. Najipea moyo na hizi heartbreak gani? Heartbreak gani? Niwaambia bora ni kujipenda. Bora ni kujipenda. No ungekea usoke wesirie terere. Hebu niwaambie kitu moja wa mama niwaulize. Wi muiretu ri ukiwa msichana tareke kwanza nyambe njurie Gladys tondu Gladys ni murata wakwa ndangira akara. Gladys wi muiretu ri si uri kuna survive. Kuma ciarwo ri Triza kuma ciarwo kana Gladys kuma ciarwo kana Blessing kuma ciarwo ri ukore Triza tha icio gwe na miaka 35 ni arahambireire wa 36 ri ukore hendiria Triza ringi ahikiria hikite ringi na miaka 20 kana 21 ri aikarite miaka igana hau uguo kutoka 0 mpaka 20 hizo ni miaka ukiwa msichana hendio ndoe mundu ndweciretio horo kana no uhike ulikuwa unakaa maisha mazuri waikarite na ciari aku wega wekaga maundu maku ta kawaida Gladys igahikire na miaka 20 miaka 20 ri from 0 ri nginya miaka 20 ri Gladys ndimuhe ahikite ringi tumuhe miaka 5 no ni kuga ndaiga Gladys ndangira kana ni murata wakwa akorwo hikite miaka 5 ri miaka 20 uraikarite kwanyu na maundu maku na miaka ene 5 ri niriku mingi ni gani mingi ni yo 20 githi riu we niwe wi kou nuona we Wasafi mau ni meciria mangia mau maku ni meciria mangia we niwe utangihota go survive uguo no waigua angi no mahote no waigua aria matari mori no waigua mau ndeta mo no mahote ni tuhotaga twirete Ngai biu ithui nuona so hiyo miaka 20 ulikuwa umekaa kwenu na hii miaka maybe umeolewa 5 years 10 years wenda kwiruta moyo ni undu wa miaka 10 no waterwo ni mundu ucoke ukorwo Ngai arakuhete miaka igana ria 30 uture moyo uture wiruo-ini kwimena-ini ni undu wa miaka eno 10 eno Ngai angitua gukuriha miaka eno 10 no ke no ke ta okite muthenya ucio ungi sindio Ngai angenda gukuriha miaka yaku no ke ni Triza ringi Ngai akorwo hete miaka igana ria 30 miaka igana ria 50 Triza kanuragwo nginya takiria oragie no kunyumia njanjo terio watikurwara ni undu wa gukura Nikina elau lemine Bajiko Sami we niwe utangihota nuona maundu macio raria ni mamagiragia mwage guthie na mbere ni undu wa muhahi utari na njira nuona muhahi ucio utari na njira niguo tumaga ndugathie na maisha maku na mbere no nuona ungitiga meciria mangi awitikire gufocus na maundu uguthie kuraihu muno uguthie kuraihu muno na nikio mutinda mukiuga ameenda amefanya Iyo twamenyire thiri itu na Ngai nuona ungimenya thiri yaku na Ngai ona ungimenya thiri yaku na Ngai uthia kuraihu muno ona daimono cingigoka atia cigukirire ukoraga we bado unasonga tondu Ngai witu ndahakagwo amwirire Ngai witu ndahakagwo Ngai witu ndahana mundu
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, so trust God. Mimi nishashiba. Mokimo sikuli tena. Wĩhoke Ngai. Rĩu nĩkĩo ngwĩraga mĩaka ĩrĩa Ngai agũtigĩirie na gũkũ njarĩ nĩyo mĩingĩ, so ndũgetĩkĩre kũgucio nĩ kaũndũ rĩngĩ kahanĩkire thutha ũremwo nĩ gũfocus na gũkũ mbere. Ndũgetĩkĩre kũgucio nĩ kaũndũ rĩngĩ kahapenire mũtũrĩre-inĩ waku, rĩngĩ nĩ wĩra waku wabutirwo, rĩani ũtũrage hau nĩ ndabutirwo wĩra rĩu ngwĩka atĩa, rĩngĩ nĩ mbeca warĩ nacio igĩthira ndarĩ mũtongu rĩu ngwĩka atĩa. Iyo mambo isikuvute nyuma. Iyo mambo isikuvute nyuma tondu angĩkorwo warĩ mũtongu rĩ na rĩngĩ wewe wĩna mĩaka rĩngĩ 40 wĩna 45 wĩna 35 wĩna kuma 20 kĩndũ, mĩaka ĩrĩa ũngĩ Ngai akũigĩire ya gwetha indo ĩkĩrĩ mĩingĩ mũno. Mĩaka ĩrĩa Ngai akũigĩire akĩrĩ mĩaka mĩingĩ mũno na gũkũ njoguo. Na reke ngwire ũngĩmenya wega ũkinye handũ ũkinye ũrigaga ũkaiga rĩu ona nĩkĩ ndekaga, rĩu ona ndarĩraga nĩkĩ, kumbe Ngai wanjigĩire maũndũ mega ũũ, nĩkĩ gĩatũmaga ndĩcokie. Nĩkĩ gĩatũmaga Mwathani ndabutwo wĩra ndarĩrire, ndaiguĩte ta ngũnyua ndawa atĩ tondũ nĩ ndabutirwo wĩra. Ũgakora kĩwĩra kĩrĩa Ngai akũigĩire ha ũkarĩhwo double. Ũkarĩhwo double yake. No wena depression ni wewe nayo urarema ni kwaria githori kana uramaanisha atia fei travelers nani akona depression ni wewe? Back to the sender, back to the sender. Kama ni wewe uko nayo back to, kama ni mimi unaambia back to the sender. Ni ndire na depression na dikagia. Back to the sender. No igwa rĩu ũrĩa ngugaga. No igwa ũrĩa ngugaga ũkarigwo atĩrĩrĩ Ngai. Kumbe ndiratũrĩte ndĩcoketie na gũkũ mbere nĩkuo Ngai aranjigĩire maũndũ mega. Maybe ukaiga atĩ rĩu marĩ ingĩakuire ngoro rĩ maũndũ maya mega ũguo rĩ nĩ ingĩonire. Maybe ningekufa moyo hii mambo mzuri hivi ningepata. Maybe nilipatwa na depression juu ya kufutwa kazi. Kumbe Mungu alikuwa ananitafutia kazi. Wakora andũ aingĩ ona arĩa mafutwo mawĩra gũkũ Ngai kama he mawĩra magathie bũrũri wa nanja, mũndũ agathie agatheremera kũu. Ugathie ugatheremera kũu. Unadhani mtu hujitakia depression? Nani amesema mtu hujitakia? I know what I'm saying. I know what I'm saying. Na ndirarĩ hau. Niĩ ndĩromĩrĩria mũndũ wĩruo-inĩ rũu, mũndũ yani amkie hiyo kiti, amkie hiyo kiti. Nona ruo rwa kwĩnyarara nĩ rwĩkaga atĩa? Rũtindĩkagĩrĩria depression. Nona hiyo ruo rwa kwĩnyarara nĩ rũtindĩkagĩrĩria depression. Rĩu ndarĩria mũndũ rĩrĩ wĩ hema-inĩ ĩyo ya kwĩnyarara, mũndũ ũrona tata ngĩmake, mũndũ ũrona na gũkũ mbere karĩ kuo gũgakorwo gwĩ kũru gũkĩra thaa ici arĩ. Nuona mũndũ ũrona yani arona haha kona atĩrĩrĩ Ngai, yani mũndũ ũratetia Ngai ndũgatetie Ngai. Nuona yani ndĩraiga atĩrĩrĩ mũndũ one rũciũ na haha mbere wone kama rĩu sasa mimi kama Triza ningeona hiyo ndiambĩrĩrie kuona mwisho wakwa. Thaa ici ugo maũndũ marĩa Ngai anjĩkĩire rĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno. Mungu amenifanyia mambo mingi, bado anaendelea kunibariki, ni ahete wĩra. Ingĩikarire hema-inĩ icio cia kwĩnyarara ningekaa tu hizo tent hizo za kujidharau, yani unaona hufai, unaona ndo unaguko joko na haya sasa unaona hiyo sasa, hiyo ndio nataka hiyo ndio nataka watu waondoke, si ndio? Wewe urale hema feelings maku haha ale. Unajua acha nikwambie andũ maiguaga ũrĩa marenda kũigua. Andũ maiguaga ũrĩa marenda kũigua. No niĩ nĩnjũĩ nĩ kũrĩ mũndũ rĩngĩ uranyita ũrĩa ndĩraiga. Maybe kuna mtu anajua venye nasema. Ndĩrenda mũndũ nĩ tũrĩthondeka kĩrĩa tũrĩthondeka hĩndĩ ĩmwe twethe onoko nĩ kĩmukawa fulani. Twĩte atumia arĩa othe mũndũ ũraigua ta akuĩte ngoro. Tuhonokagie mioyo ya andũ aingĩ. Mimi najua kuna watu maybe wamekufa roho. Kuna watu wamekufa roho
Kuna watu wamefika mwisho, kuna mtu rĩngĩ ũtarĩ wĩra, arona ta egũtũra ũguo atarĩ wĩra, maybe kuna mtu wako hana job anaona kama kwani nitaishi hivyo, nitaishi kuteseka. Maybe unateseka leo ndio kesho yako ikue sawa. Maybe unahangaika saa hii ndio kesho yako hautahangaika tena. Sasa wewe utakuwa ukiumireria andũ angĩ, unaona? Utakuwa ukiumireria andũ angĩ ukameraga Ngai nareke ngwire gwathiaga no nie ndakinyite haha ngona kaita itangihota, nilikuwa naona kama Mungu ameniacha, mimi niliteseka miaka kama 5. Naona miaka hiyo 5 kwa Ngai ni mwaka umwe. Charis, mimi kwanza I'm feeling like nimefika mwisho kabisa. I have tried my best. Usikufe moyo. Usikufe moyo. Kwa nini ukufe moyo? Kwa nini ukufe moyo? Usikufe moyo. Nuna hindi orahana ta ũrakua ngoro. Hau niho Ngai okagira. Hau niho Ngai okagira. Hau urona ta ũrakua ngoro. Hau urona ta ũkinyĩte mũico. Hau niho Ngai okagira. Akaingĩrĩra mũtũrĩre-inĩ waku ukambĩrĩria kuga rĩu mari. Ingĩekire ũndũ fulani mari. Ninge kuna watu wengi sana wako na ushuhuda. Sio Triza peke yake. Kuna andũ aingĩ mũno mena ũira mwerũ. Kuna mtu anaweza kaa hivi akupe ushuhuda, kuna mtu anaweza kaa hivi akwambie mimi niliteseka miaka fulani but saa hii ona arĩa mejacia bũrũri no makwĩre. Ni ndienda kwanja kuigua mũndũ ũraiga gũkua ngoro. Ũrakua ngoro ũĩ atĩa? Halafu iyo korwo Triza ni akuire ngoro, halafu ni mungekuwa na Triza ũyũ ũraria haha. Kama ningejiua mngekuwa na huyu Triza mwenye yako hapa. Na mtukumbuke andũ a rũgũrũ Rift Valley, sawa tutawakumbuka. Kama Triza angekufa moyo saa hii juu nikiposti kitu mnakujanga mnasema Triza nĩnyendete Ngai waku. Rĩu ithuĩ tũrĩicigathare mwaki-inĩ, na nĩkĩo niĩ ndingĩenda kũigua atĩ mũtumia ũreruta muoyo, ndingĩenda kũigua atĩ mũtumia angareka maũndũ fulani no njigue ruo mũno tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Maybe unateseka leo but kesho yako itakuwa sawa, si ndio? Maybe uragera ruo-inĩ ũmũthĩ na ndacokera rĩngĩ njokere ngwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo warĩ kwanyu ũgĩciarwo mĩaka ĩyo yothe wĩikarĩte rĩ, na meki arĩa Ngai witũ rĩngĩ ararĩ akũhe wĩikare rĩ, nĩ mĩrĩkũ mĩingĩ? Wateseka rĩngĩ mĩaka 3 na maybe Ngai arenda kuma rĩu harĩa agakũrathimĩra nginya ũkũrũ-inĩ waku ũtũre wĩikarĩte wega. Tatua Ngai atĩ araiga ũmũthĩ mwĩhaki ngũmũhe mĩaka 150. Miaka 150 mwĩhaki kwanja rĩu majua tũrĩa kenete ciana ciake citure cimukenetie, na rĩngĩ mwĩhaki ũcio atesekire rĩngĩ miaka 5 arĩ akue ngoro na miaka 5. You get it? Mũranyita mũndũ ndagakue ngoro. Kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia mahoya. Bora we ndũkegerekanie na mũndũ, wehoya Ngai waku, ĩra Ngai ndĩrenda kĩrathimo gĩakwa Mwathani, na kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiuma thutha nĩ kĩeha. Ngai ndangĩkũrathima ũmũthĩ atĩ rũciũ ũcoke ũigue atĩ nyingĩ fulani akorwo nĩ kĩa Ngai gĩikaragio nĩ Ngai. Kĩrĩa kĩheanagwo nĩ mahoya gĩtũragio nĩ mahoya. Kĩrĩa kĩheanagwo nĩ Ngai, Ngai nĩ agĩtũmagĩra araika ake magakĩgitĩra. Ona thũ ciageria gũgĩkuhĩrĩria, Ngai atũma mwaki wake kĩrathimo gĩaku gĩgatũra gĩkĩirigĩre. Sindio? Sabina, ũragĩũka rĩrĩa kĩhunjio kĩrathira? Sabina, ũroka rĩrĩa kĩhunjio kĩrathira nĩguo tũhunjĩtie gũkũ? Tũrera andũ matigakue ngoro. Triza Moneki, I know. Niĩ ngĩigua mũtumia akiuga nĩ aragerera maritũ nĩ menyaga no nĩ ũndũ ũrĩa njendaga nĩ atĩ ndũgakue ngoro. No focus. Ukifocus na mambo yako, umenye atĩ ũmũthĩ gwake ti ũguo gũgacokera ira. Ũmũthĩ nĩ wateseka, rũciũ naruo gũgaikara atĩa? Tareke tuone rũciũ naruo, tũkehoka Ngai rũciũ nĩ rũkagĩra. No ũngĩthiĩ ũkĩrĩgagĩrĩra rũciũ rũgakorwo rwĩ rwega. Ndũkaige atĩ rĩu ũmũthĩ matondũ okay, for example njuge atĩ rĩu ũmũthĩ matondũ ndarĩa ngima ya cai rĩ, rĩu rũciũ nyingĩ ngarĩa ngima ya cai. Ndũkarathĩre mũthenya wa rũciũ tondũ ndĩũĩ. Usijaribu kusema rĩu rũciũ, hiyo ni ya Mungu. Kutoka leo ndũkaragie ũhoro wa rũciũ ũtarũĩ. Aria mũthenya wa ũmũthĩ. Tarĩu ũmũthĩ Triza ndarĩa mũkimo wa kabici haha Githe mũthĩ Triza ndarĩa mũkimo wa kabici haha niĩ rũciũ ndingĩambĩrĩria kuga rĩu rũciũ ngarĩa kĩma rĩu Mwathani, rũciũ ngarĩa ngima ya nyama. Hapana, niĩ ndibangaga
uhoro wa rucio turutinde na ruo nona muthenya ucio riu rucio rwakinya riu nigo nyambagia kuga omothe nguruga ki ona ria ndigaga nyumba ndimeraga umuthi muruge kindu fulani oko ni mukwenda no ndingimera tuthikarite hau ngamwira we na rucio ri apana rucio ni rwa Ngai rathagira muthenya ucio nona muthenya ucio wokira wathie wira-ini waku muthenya ucio wokira wathie wira-ini waku ri tarathira muthenya ucio wire Ngai mwathani maguru makwa ni maranga wira-ini haha ndirenda kirathimo giaku ndumira customer tigana rucio ni rwa Ngai utakiwe rucio ni rugakia ruhana atia ungigiukira rucio kore Ngai ni aguthamia wira-ini ucio na ni akuhe rungi nawe urahoyagira wira ucio muthenya ucio waingira nona muthenya ucio waingira nyumba ndahoya Ngai mwathani ni wanginya nyumba na thayo muthenya wa umuthi ndauneana mbere yaku twauka bana thakame ya Jesu twetia araika a urangiri maturangire twetia araika next week handasa kikundi nitarudi next week twetia araika a urangiri maturangire araika aria marangagira maturangire nona wamenya kuhoya uguo rucio nyingi rwakia Taru ni kiroko ngiuma njira Ngai mwathani ndathie kamboni-ini fulani ndetia favor yumanite na kuriwe ni ndaiga wira ucio moko ni hoyagira nginya maira maria ndiraruta na kamboni iria ndiraruta tondu mangiaga gurio na nie ndiri wira hoera muthenya ucio wokira tigana rucio ni rwa Ngai Ngai aigaga rucio ni nie ndina ruo na ni nie njui rugakia ruhana atia riu ndaiga uguo niki ni mundu uria ringi uragera ruo-ini akona ati nginya rucio ngakorwo mandiri o ruo-ini mwathani waigire ndure ndesekete o apana usitumiange iyo ira Ngai umuthi mwathani maithori maya ndiraria ni njui rucio ndikamarira ringi nuona ngigia na witikio ucio wa ndikarira ringi tamakareke ngwire Ngai ni ahiuhaga muno tondu ni arona ni uramwitikia unaamini Mungu koguo nie ni uranjihoka nie ndi Ngai waku ni uranjihoka ni urehoka rucio rwaku nugakorwo rwega ni wehoka muthi ni warira no rucio rwokirokera Ngai nie mwathani umuthi ndikurira ndikwenda kurira ringi nuona kawihokeku kau kanini tu uheaga Ngai ithe witu nake okaga gwake na witikio ngi munene agakuongerera witikio ni ithe wi magerio-ini kana wi ruo-ini ugakora unaria but oku kiriro-ini kiu Ngai agakuhera favor ku oku ruo-ini ru Ngai agakuhera utorio ku tondu Ngai ni amenyaga utapitia kwa machozi utapitia kwa machungu utapitia kwa kudharauliwa uguikara guthirikio-ini no guthirikio-ini ku Ngai no arakuhera favor kunyururio-ini ku Ngai agakuhera favor ndurakwira kunyururio-ini ku ndwari-ini yo Ngai agakuhera favor ku ndwari-ini yo ndunakua ni ndwari yo na kuri ingi marwarire na matinakua ruo-ini ru rwa ngoro tondu ni njui ko kwi ruo rungi ni ruo rwa ngoro ugakora mundu ucio na ruo rwa ngoro no na ruo-ini ru rwa ngoro ugakora wi ruo-ini but Ngai no arakuhe hinya wake no arakuhe thayo wake no arakuhe favor yake ati wina ruo-ini niki tondu ni arakuhe favor yake niki jua na jua kesho yako itakuwa poa ni aramenya ni rucio rwake aigaga rucio rwa mundu akoragwo runyitite uguo rucio rwa mundu akoragwo runyitite uguo na ni aramenya rucio rwa Trizama gwiraga akomba thia cia witikio ni ihumburagia uguo wone mundu ta Sabina muturire uria wigeirwo ni Ngai na guku no korwo ungenyita kana uguo uge Ngai na niguo Ngai ngutetagia na niguo mwathani ndi ruo-ini kumbe na guku mbere ni kwega u no riu gwikiri atia Ngai ni atuhithaga muno nigetha one wihokeku witu nigetha one gukiririria gwitu nigetha one uria tungika mwihaki araiga I am a witness I know Ngai ni akugerageria kaweru-ini ukagererio kaweru-ini ukaigaga ko tari ai kagutari Ngai